Nĩ wega kwaria ma harĩa ĩrĩ, ũkaigua mwĩrĩ ũcio ndũrĩ sawa, koguo wona rĩmwe ngĩũrora hanini, na nĩkĩo ndĩna ndagĩtarĩ nĩgetha ũtũteithie. Andũ aingĩ nĩ maraiga atĩ njanjo ĩno ya kerĩ ya COVID nĩ ĩrahutia mũndũ na njĩra nene gũkĩra ya mbere. No tanoka hau, reke nyambe ngũhe kanya na nyambe ngũgeithie na nderwo ngwĩre atĩrĩ, nĩ andũ a Mũrang'a atĩ nĩ marakena nĩ kũigua nayo rĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gwetha kura kũrĩa mwena wa Mũrang'a, na ndirakĩũĩ. Nĩ wega mũno. Njoroge. Yes, kũhana atĩa by the way? Ndwakĩmenya? Ĩĩ, rĩu nĩ ndamenya tondũ ona ndandĩkĩrwo wĩrwo atĩrĩrĩ, tũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ mũnene ũraruta wĩra mwega mũno. No mwĩre atĩrĩrĩ, no tũmwetereire agĩtuonia kĩoneki gĩake. Reke ngeithanie na ngeithie andũ othe arĩa mũtũthikĩrĩirie, na mũno ngeithie andũ a Mũrang'a, kuma kũrĩa gwitũ Maragwa, kuma kũrĩa harĩa andũ mekũhũrĩire thimũ kĩroko hĩndĩ ĩyo mekũiguaga nyĩmbo. Ĩĩ, no, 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 makena na mekũnjũragia kaĩ gũthire, amera ĩhĩ ithaa rĩakwa nĩ rĩa thaa 2. Kuma kũrĩa Marĩira. Ah, andũ a Mũrang'a nĩ makoretwo makĩũria mũno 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 kana Dr. Moses nĩ aracoka kĩharo nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa gavana. Nĩ ngwenda kũmera nĩguo ũguo ũraigua magĩkũria. Nĩ tũ Dr. Moses 2013 tũkĩhanda, 2017 tũkĩrĩmĩra, mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra rĩu to gũkĩgetha. Nĩguo. Koguo tũkĩrĩ kuo, no ũmũthĩ twagĩũka gũthoma COVID. Hatirĩ thĩna. Na nĩ wega na nĩ wega. Tondũ tondũ kuma rĩrĩa COVID yaumĩrire rĩ, nĩ mũnjĩtaga na tũgakĩaria ũhoro Nĩ wega ũyũ. Ndagĩtarĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũgwĩtaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna bata rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna ona wĩna bata na ithuĩ rĩ, tũgũkĩaga gũkũhe kanya nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tũkarega gũka. Rĩu koguo rĩ, it's only fair angĩkorwo nĩ ũkenda kũrugũria kĩranĩro gĩaku na kũrĩ andũ a Mũrang'a rĩ, no tũkũhe nginya kĩ wakati na arĩa angĩ mũracirania nao moke haha nĩgetha mũikia wa kura wa kũrĩa Mũrang'a agĩe na kanya ga gwĩka atĩa, gũthurĩra mũndũ ũrĩa ũrenda. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno. It's only fair. Na kĩranĩro rĩ, nĩ thirĩ. A promise is a debt. Koguo hau Nĩ ndandĩka na Kamau, ngĩcia nĩ aigua Kamau gakang'ethe, amenye atĩ he mũthenya ũrĩa, he mũthenya ũtegũka kwaria ũhoro wa maũndũ ma ũrigitani, ũgũka kwarĩria maũndũ ma ũteti, tondũ ona ũrĩ o mũteti, ona ũrĩ o ndagĩtarĩ. Nĩ ũhoro wa ma, na nĩ tũrenda gũcokia Mũrang'a mũkaro. Thank you very much. Yes. Karibu sana. Rĩu rĩ, nĩkĩ ta rĩu niĩ ndĩ nayo kĩndũ wiki 3 kuma ndathecwo njanjo ĩno ya kerĩ, koguo mwĩrĩ ũcio ndũrĩ na hinya, ũkaigua ndũrĩ handũ nĩ ũraturwo. Ũngiuga nĩkĩ kĩũru? Ah, njanjo ya kerĩ rĩ, na ndĩrehũthĩra ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ new specimen. Njanjo ya kerĩ nĩ booster. Ũmenye ĩrĩa ya mbere nĩyo ya kũheire, nĩ yaheire mwĩrĩ waku opportunity ya kũruta thigari cia kwĩrigĩrĩria. Rĩu ũgĩũka ya kerĩ rĩ, nĩ tũrona side effects ciĩ nyingaingĩ gũkĩra ya mbere, no side effect icio rĩ, Njoroge rĩ, itirĩ ciratũma wage gũka wĩra, itirĩ ciratũma wage toro, tondũ nĩ kũigua mwĩrĩ ta wanogerera, ũkaigua ũkaigua guoko ta kwa Kwanja ta rĩu guoko ta gũkaigua kwaritũha. Na andũ aingĩ nĩ maraigua ũguo, ona amwe nĩ marathiĩ thibitarĩ, ndiũ kana we nĩ ũthiĩte, magĩciria nĩ kũrwara. No ti kũrwara, nĩ mwĩrĩ ũrethagathaga na nĩgetha rĩu thigari iria wĩ nacio, Njoroge, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ona strain yũkĩte ĩtagwo Delta, waheo njanjo ya kerĩ rĩu nĩ ũkũmĩhota. Na kwoguo no njĩre andũ ũngĩheo, na nĩ important, ũngĩkorwo nĩ waheirwo njanjo ya mbere, ũheo ya kerĩ, tondũ ũtahetwo ya kerĩ, variants iria tũrathiĩ tũkĩonaga njerũ ciahota gũkũhota. So na nĩ ũkĩiguĩte kwĩna variant ĩtagwo Delta. Delta nĩ yaku, na ĩrokire atĩa? Nĩ ĩrokire atĩa? Tondũ ndamenyete kũigua rĩrĩ rĩrĩa twĩrĩga nawe haha rĩ, twaririe ũhoro wa na variant nĩ kamũthemba ka mũrimũ ũcio wa COVID kana ga virus ĩno ya COVID. Koguo tũkĩgweta kiugo variant, ndũkorie mwĩroreri tũraiga kĩ. Hena ka mũthemba ka South Africa, ka India, na ka Brazil. Rĩu nĩ goka kangĩ karetwo Delta. Delta nĩ gaku nako nĩ kuga atĩa? Mweri 31 mweri wa ĩtano rĩ, gĩikaro kĩa World Health Organization kĩrĩa kĩrarũa na COVID nĩ kĩahĩtũkirie na gĩgĩtua atĩ mutations kana variants ici iroka cia COVID-19 itige gwĩtwo marĩtwa ma bũrũri, tondũ ta rĩu woiga ya India rĩ, na no kũrĩa yonekeire India rĩ, mwambĩrĩria kwaria ũguo nĩ India yahota kũgĩa na stigma. Oh. Wa wa wauga ya South Africa, wauga ya UK. Mũndũ wa South Africa ndarĩrekagwo athiĩ kũndũ. Rĩu tũracenjia, tũrace tũrahe twana tũu marĩtwa merũ. Tuothe twĩ tuothe. Tũramabatithia. Ĩrĩa yarĩ etagwo ya UK ĩretwo Alpha. Alpha. Ĩrĩa yarĩ ya South Africa ĩretwo Beta. Beta. Beta nĩ Kĩndũ kĩrũrũ kana beta ĩrĩa ya BETA. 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 Ĩĩ, no nĩ beta, ĩĩ. Beta. Ĩĩ. Ĩrĩa yarĩ ya Brazil ĩretwo Gamma. Gamma. Na ĩrĩa yarĩ ya India ĩretwo Delta. Rĩu Delta rĩ, nĩyo yarehire gĩthagathago kĩnene mũno mwena wa India, na ũmũthĩ Delta variant nĩyo ĩrarehe mũrimũ thĩinĩ wa thĩ nyingĩ, ĩ mabũrũri ta 85. Ta rĩu kũrĩa UK, 95% ya kesi cia COVID iria marona irarehwo nĩ Delta variant. Kũrĩa Europe ona America rĩu ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩtĩkĩte over, na nĩ njũru ona gũkĩra Alpha, tondũ nĩratamba mũno, nĩrahutia andũ aingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ nayo, nĩ ũgũtambia kũrĩ andũ aingĩ mũno gũkĩra Alpha na gũkĩra strain ĩrĩa yoimire China. Ĩrĩa ya mbere yoimire China rĩu ndĩrĩ kuo. Rĩu ĩrĩa ĩrathiĩ ĩdominatĩte nĩ Delta variant. No COVID-19, tũririkanie andũ atĩ kavirus gaka rĩ, ta ũrĩa twaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gakoragwo ke RNA virus. Ũguo nĩ kuga atĩa? RNA, we ũkoragwo na DNA, eh? Gene ya gene ciaku ũkora thĩinĩ wa mũndũ akoragwo na DNA. Cero. DNA rĩ, nĩwe ĩtuaga mũndũ. Thĩinĩ wa DNA nĩkuo kũrĩ genes, genes iria itũmaga we ũkorwo wĩ Njoroge. Nĩ tũnyamũ tũu. Na rĩu ĩ DNA rĩ, ĩkoragwo ĩ double strand kana ĩ kĩndũ complex, na nĩkĩo Njoroge we o ũrĩa waciarirwo rĩ, tiga no gũkũra ũgũkũra rĩ, ndũkũgarũrũka. No RNA nĩ ga strand kamwe, na nĩko ka virus kau, na ka virus kau gatingĩhota gũikara gego iki, no nginya kaingĩre thĩinĩ wa kĩga kĩa mũndũ, cero ĩrĩa yagĩrĩire. Gatingĩhota gũikara gego iki, na nĩ kegarũraga maita maingĩ mũno nĩgetha kahote gũikara gũkũ thĩ. Nĩ nyendaga kũririkania andũ atĩrĩrĩ, mbara ya mũndũ na tũtambi kana germs iria irehage mũrimũ nĩ mbara ĩtagathira. It's a never ending battle, tondũ rĩrĩa weciria nĩ wakahota, gakegarũra nĩgetha gaka Korĩre ndawa. Korĩre ndawa kana korĩre immunity ĩrĩa wĩ nayo, kahote gũikara gũkũ thĩ. No kahote Tondũ ona- kũhitha thigari icio rĩu tarĩu ndĩ nacio. Nĩkĩo twĩna tũrenda kuongerera atĩ andũ maheo njanjo ya kerĩ, tondũ ta rĩu gaka ka Delta rĩ, nĩ tuonete ũngĩkorwo ũkũhetwo njanjo ĩmwe rĩ, nĩ karehitha na gakarehe mũrimũ harĩ mũndũ ũkũhetwo njanjo ĩyo Ĩmwe. ĩmwe. Na isitoshe, haha tiho mũico, kahota kwĩgarũra rĩngĩ, na nĩkĩo tũngĩenda andũ maheo njanjo na ihenya, na ihenya, na ihenya. Ta rĩu mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ maheanĩte njanjo mũno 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 mũno, no matingĩikara me marĩ akenu ithuĩ tũtahetwo Afrika na kũrĩa kũngĩ, tondũ kũngĩgĩa na ka variant rĩu gaka ka Delta rĩ, kau nĩ karahotwo nĩ njanjo so far. Ũngĩkorwo nĩ ũhetwo igĩrĩ, nĩ karahotwo nĩ njanjo, no o ũguo karagĩũkire rĩ, ndũĩ kahota kwĩgarũra rĩngĩ, ningĩ rĩu kahote kũ evade immunity ĩrĩa andũ menayo, ningĩ tũgĩe na gĩthagathago kĩngĩ. Nĩkĩo ũrona ona ũrona mabũrũri marĩa magũrĩte njanjo rĩ, nĩ mambĩrĩirie gũciheane, ĩ magatũhe. Tondũ rĩu mũrimũ ndũratamba, nĩ ũthirĩte. Kwao nĩ ũnyihĩte ĩ, no ũngĩkorwo nĩ ũratamba gũkũ gwitũ rĩ, tũtigũcoka tũkĩmatwarĩre. Koguo nĩ important andũ othe thĩinĩ wa thĩ maheo njanjo. He mũndũ wanjĩra he ũndũ itaroĩ kana itarecirĩtie, atĩ he mũndũ wathecirwo ya kerĩ na ndathecetwo ya mbere, nĩ ũgwati? Rĩu nĩ ndakĩmenya aragĩthecirwo na njĩra ĩhana atĩa. Tarĩu aranjĩra, "Good morning, I was vaccinated the second vaccine but sikuwa nimechanjwa ya kwanza. Inaweza kuwa na effect?" Rĩu rĩ, Ĩ. kuga nĩ ya mbere kana nĩ ya kerĩ rĩ, Ĩ. nĩ kuga atĩa? Ĩ. Angĩkorwo ũmũthĩ nĩguo waheo njanjo, Ĩyo nĩyo ya mbere. Ĩyo nĩyo ya mbere kũrĩ we. Koguo ndakaria atĩa ĩyo ya kerĩ. Araheirwo ĩ ya mbere. Ĩ. Kwoguo eterere aheo ĩngĩ ya kerĩ, atangĩkorwo hihi nĩ arwarĩte mũrimũ wa COVID na akĩhona. Ũngĩkorwo nĩ warwarĩte na nĩ wathimĩtwo na ũkamenyeka wĩ mũrwaru na ũkĩhona, ũrabatara kũheo njanjo ĩyo ĩmwe, tondũ mũrimũ ũcio warwarĩte ũkĩhona rĩ, ĩyo nĩyo njanjo yaku ya mbere. Rĩu ũngĩheo ĩngĩ rĩ, ĩgũkorwo ĩ ya gaka ya kerĩ. Mũndũ ũcio angĩkorwo ndarwarĩte mũrimũ wa COVID-19, koguo nĩ hĩndĩ araheirwo, no araheanĩirio na andũ arĩa maraheagwo ya kerĩ, we amenye ĩyo nĩyo yake ya mbe Ya mbere. Koguo angorwo ndarwarĩte, no nginya heo ya kerĩ. No nginya heo ya kerĩ. Haya, tareke he mũndũ tanyita rĩrĩ atĩ vaccine ĩno ya COVID ĩra affect DNA na sijui RNA. Ndinaelewa wega RNA nĩ kĩ. Ũitarĩria wega nĩgetha andũ manyite RNA na DNA na ũndũ ũrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhutia mwĩrĩ waku. Rĩu rĩ, we wĩ mũndũ rĩ, andũ ona nyamũ ona nginya bacteria imwe ithondeketwo kana ũmbĩre wacio ikoragwo na DNA. DNA nĩ short ya kĩndũ twĩtaga deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid, DNA. Nĩwe. Na rĩu thĩinĩ wa DNA ya mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ sequence, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga amino acids iria ithondekete DNA nĩgetha ĩkũhe ũmbĩre waku. Ũcio nĩ mũndũ, icio nĩ nyamũ, ona nĩ kũrĩ tũnyamũ tũngĩ tũrĩ DNA. Nako ka virus gaka ga COVID-19, nature yako gakoragwo na RNA. Oko gatirĩ DNA. Gatithondeketwo na DNA. Gathondeketwo na RNA, ribonucleic acid. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ĩyo nĩ gene, nĩ mũmbĩre ũrĩa rĩu kombe nĩgetha gatuĩke ũguo rĩ, nĩgetha tũmenye gaka nĩ COVID-19 rĩ, tũroraga sequence ya genes iria cirĩ thĩinĩ wa ribo RNA, tũkarora ũrĩa irũmanĩrĩire, tũgakiuga ĩyo nĩ COVID-19. Kũrĩ viruses ingĩ o cia RNA, tũkarora sequence ũrĩa irũmanĩrĩire, igakorwo ciĩ na ngũrani na gaka. Rĩu gaka ga COVID-19 nĩ tuge nĩ gathondeketwo na RNA, na RNA, ka virus ka RNA nĩ ka virus very simple. DNA nĩ complex, nĩ ka virus very simple. Na nĩ tondũ nĩ kanyamũ very simple rĩ, ũhoro wa mutation rĩ, kana ũhoro wa gwĩcenjia rĩ, wĩkĩkaga na ihenya mũno. Ta rĩu kuma rĩrĩa COVID-19 yoimire kuma kũrĩa China, icenje RNA ĩyo, genes icio icenjetie maita maingĩ mũno, cikaraga ikĩgarũraga, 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 ikĩroragũra o ũrĩa karathiĩ gagĩtambaga. No nĩ kũrĩ, nĩyo twĩtaga mutation, nĩ kũrĩ mutation ĩtakoragwo ĩgĩcenjia kavirus kau mũno, no nĩ kũrĩ mutation ĩcenjagia kavirus kau ũũ atĩ nĩ gegũtuĩka nĩ gegũtamba na ihenya, nĩ gegũtuĩka nĩ gekweherera hihi antibodies iria mũndũ angĩkorwo enacio, either angĩkorwo nĩ aheirwo njanjo kana nĩ arwarĩte mũrimũ akĩhona, tondũ mũndũ arwara ahona akoragwo na immunity. Rĩu gagecenjia, kangĩcenjia mũno ũguo rĩ, tũgetaga variant of concern. Nĩ ĩna concern tondũ nĩ yecenjia atĩ no ĩtũhote kana no ĩtambe mũno, na nĩkĩo twĩna terminology ĩyo tũroiga variants of concern. Na so far twĩna inya thĩinĩ wa thĩ. Kwĩna alpha, ĩyo imĩte UK, onakorwo no ĩrathiĩ ĩgĩthirĩte rĩu. Nĩnjũa. Kũrĩ na ĩyo ya yaumĩte South Africa ĩtagwo beta, beta. Kũrĩ na ĩrĩa yarĩ ya Brazil. Na kwĩna ĩno ya India, yonirwo India, ĩtagwo Delta. No rĩu Delta nĩyo njũru mũno tondũ nĩyo ĩratamba mũno, koguo ĩrathiĩ ĩhũrĩte tũu tũngĩ ĩtweheretie. Rĩu ĩgakorwo nĩyo prominent. Nĩ ndanyita. Yes. Rĩu he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ cindano ya kerĩ ĩrathĩnirie nginya ndĩrathiĩ thibitarĩ. Ndĩna thikũ 6 rĩta, I'm still not well, ndĩraigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya. Rĩu ti niĩ ũmũthĩ, thaa ici ti niĩ. Haya, ngaigua mũtwe ũkĩndĩa, kũigua ndĩ dizzy, na ngaigua ngoro ĩkĩhũra mũno, heartbeat ĩkongerereka, na ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ anjĩrire nyue maĩ na nyue Panadol. I'm not yet completely well, but at least severe headaches have subsided. Ndiramenya nginya ndiahota kũruta wĩra ũrĩa njagĩrĩire gũkorwo ngĩruta, ndiraigua ndĩ 100%. Wendetwo Kate Mutush, nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũtumia mũkũrũ. Oh, rĩu ngwenda kwĩra Kate, ngwĩciria ndagĩtarĩ ũcio aronire nĩ ndagĩtarĩ wa biũ ũcio aramwĩrire anyue maĩ na akorwo nĩ araturwo nĩ mũtwe anyue Panadol, tondũ ti mũrwaru. Nĩ side effect ya COVID-19 vaccine. Vaccine ya kerĩ rĩ, njanjo ya kerĩ ĩna side effect nyingaingĩ gũkĩra ya mbere. Na kairagĩikara atĩ itarathira na ihenya? Rwagĩciragia ta rĩu wiki ta rĩu 3, ta rĩu nĩ wiki 3 na no ũramĩigua, no ũraigua kanyamũ kau. Rĩu ya mbere rĩ, aranjĩra no araigua kaũndũ gatarĩ kega. Ya mbere, Njoroge rĩ, na arĩa mahetwo rĩ, nĩ megũkwĩra atĩ side effects mambĩrĩrie gũcigua thikũ ya kerĩ na ya gatatũ, cigĩcoka igĩthira. Gũkĩnina thikũ 4 5 rĩ, igĩthira. Igĩthira. No rĩu ya kerĩ rĩ, nĩ ĩraikara, rĩmwe nĩ ĩraikara, nĩ ũkũigua mwĩrĩ no mũnogu, nĩ ũkũigua guoko nĩ kũritũ, na ũhoro ũcio no ũikare nginya kiumia kĩmwe, nginya ciumia 2, no nĩ no no ti kũrwara wĩ mũrwaru. Nĩ side effect. No ũmenye side effect ĩyo rĩ ti nene, tondũ ndũraga onakorwo hihi ndũrakĩruta wĩra, ndũraigua wĩna hinya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ naguo rĩ, rĩu wĩ mũgitĩre. Koguo no njĩrire Kate, tiga kũmaka ona tiga gũtinda ũgĩciria maũndũ macio, thiĩ na mbere na maica, nyua maĩ maingĩ, ruta wĩra. Side effect ĩyo ĩgũthiĩ ũguo ĩcoke ĩthire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, niĩ ndathecirwo ya mbere, ngĩcoka ngĩtuĩka exposed. Ta thome kĩũria gĩake: if you had your first vaccine and then in an exposure, you have been in an exposure zone but have no symptoms, can you get the second vaccine? Atĩ nĩ wathecwo ya mbere, wacoka waiga kũndũ ũgwati-inĩ, kana wamenya wĩ handũ ũrarĩ ũgwati-inĩ, kana nĩ wacemanĩtie na mũndũ mũrwaru, no ũthecwo ya kerĩ? No nginya ũthecwo ya kerĩ. Tondũ ona angĩkorwo ũraikarire kũndũ kwĩna virus ĩyo rĩ, tũtiũĩ kana nĩ ĩrakũnyitire kana ndĩnakũnyita. Tũtirĩ na evidence kana nĩ ĩrakũnyitire kana ndĩnakũnyita. No mũndũ ũcio kĩũria gĩake nĩ kĩega, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ in fact, Njoroge, ũngĩkorwo nĩ warwarĩte COVID na ũkĩhona, ũcoke ũikare bũrũri wĩna COVID, na ũnyitwo nĩ COVID rĩngĩ, nĩ ĩkũhana ta ya kũhe njanjo ya kerĩ. In other words, mũndũ kũnyitwo rĩa kerĩ nĩ virus ya COVID-19, onakorwo ndũkuona wĩna symptoms, nĩ ĩgũtũma immunity yaku yũkĩre. No tondũ tũtirĩ na evidence, ndũrĩ na evidence kana nĩ wanyitirwo, tondũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo me rumu ĩmwe, gũke mũndũ wĩna COVID, amwe manyitwo na arĩa angĩ mage kũnyitwo? So ndũngĩmenya. Koguo it is important, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga abundance of caution, ũheo njanjo ya kerĩ. Na nĩ ndĩrenda ku emphasize Delta variant ĩrĩa ĩkuo kahinda gaka, mũndũ ũtahetwo njanjo ya kerĩ ena danger nena nene gũkĩra hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na Alpha strain. Delta variant nĩ ĩra evade immunity yaku ĩngĩkorwo ndĩ igũrũ biũ, tondũ nĩ immunizĩtwo kana nĩ ũhetwo njanjo Ya mbere. complete, complete, wahota gũtorio. Yeah. I got the first jab and I didn't get any side effects. Is it normal? Very normal. Andũ hakene na ĩkorwo nĩ ta ya mbere ona ndiiguire ũndũ. Very normal. You know, handũ 100 rĩ, onakorwo ithuothe tũrĩ andũ rĩ, na tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũmwe akorwo nĩ aranunuha na ũrĩa ũngĩ ndaranunuha? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũmwe akorwo nĩ ekũnyitwo nĩ malaria na igua ũrugarĩ mũno, na ũrĩa ũngĩ ndekũigua? So Provided njanjo waheirwo, waheirwo njanjo iria ciokire bũrũri ikĩrehwo nĩ Ministry of Health, ikĩgaywo kũrĩa ciagairwo, waheirwo njanjo na ũngĩkorwo ndwagire na symptoms, we nĩ kuga we wĩ mũndũ wĩna hinya. He andũ matarĩ maretĩkia kwĩna COVID. Ta rĩu maraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ atĩ twĩ superior, twarorwo andũ airũ rĩ, twĩ superior gũkĩra andũ erũ. Nĩ mũndũ ũrandĩka haha akaiga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ COVID nĩ ta homa gũkũ twĩ andũ airũ, atĩ ũngĩringithania na andũ athũngũ. Ti mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ ũcio no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ndanĩandĩka rĩtwa rĩake na nĩ woni wake. No ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, kwĩna andũ tũĩ, niĩ ndĩ na andũ njũĩ amwe a rika rĩakwa marwarire COVID na magĩkua na matiarĩ na mũrimũ ũngĩ. Kwĩna andũ marathika andũ ao na mathika nĩ ũndũ wa COVID. Ti ũndũ wa mũrimũ ũngĩ. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo family yao ndarĩ arona mũndũ mũrwaru COVID, either akahona kana agakua rĩ, angĩkorwo itũra rĩao ndarĩ arona mũndũ mũrwaru COVID akarwara kana agakua rĩ, nĩ acokerie Ngai ngatho atĩ we nĩ mũgitĩre. No kwĩna ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kwĩna ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa South Africa, kwĩna ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa Africa. Andũ nĩ mararwara, nĩ marakua. Ũndũ ũrĩa tũngiuga rĩ, COVID-19 kuma rĩrĩa yokire rĩ, tũngĩrora andũ arĩa makuĩte rĩ thĩinĩ wa Africa, tũmatare othe, tũtare arĩa makuĩte America, tũtare arĩa makuĩte Europe, Africa ti andũ aingĩ makuĩte compared na Europe, Athũngũ. Na athũngũ. Ti kuga atĩ tũtiranyitwo nĩ COVID. Gĩtũmi kĩa Africa gũkorwo andũ matirakua mũno rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi tũtoĩ nĩ kĩrĩkũ na nĩ twĩmenya, no tũrathiĩ na mbere tũgĩtuĩragia. Nĩ twarĩ na speculation, ĩ no ũkorwo nĩ ũndũ wa vitamin D tondũ riũa gũkũ tũtikĩagaga, ĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Gĩtũmi tũtiũĩ, no tũrathiĩ na mbere tũtuĩrĩtie, but niĩ nĩ njũĩ andũ makuĩte. We Njoroge nĩ ũĩ andũ makuĩte. Mũno mũno mũno. Mũno, na arata nĩ akwa. Matangathagwo nĩ tuonaga. Na rĩu arata akwa koguo mũno. Mũndũ ũcio ũtũrĩte akiugaga atĩ gũtirĩ COVID rĩ, ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, acokerie Ngai ngatho tondũ ti mũrwaru na ndoe mũndũ mũrwaru. Haya, rĩu hena kĩũria kĩrorio. Niĩ ndathecirwo njanjo ya mbere, ngĩcoka ngĩoha nda, no thecwo ya kerĩ? Ngĩthecwo ya mbere ndiarĩ na nda na ndiarĩ mũritũ, nĩ mũtumia, no thecwo ya kerĩ? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, generally mũndũ angĩkorwo nĩ ohete nda na nda ĩyo ĩ thĩinĩ wa nĩ ya tene harĩa mĩeri ta 3 ĩtarĩ mĩthiru. Semester ya mbere, mamĩtaga semester. Ĩ, trimester ya mbere. Trimester ya mbere. Trimester ya mbere. Trimester ya mbere tũtiendaga mũno mũno kũhũthĩra ndawa o ciothe nginya ona iria tũĩ nĩ safe, atangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arwara ũndũ atĩ no nginya tũhũthĩre ndawa. O ũrĩa nda ĩrathiĩ nenehete rĩ, noguo safety ĩkoragwo ĩho. So far tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ena risk kana ũraikara kũndũ kwĩna risk ya kũrwara mũrimũ ũcio wa COVID rĩ, no ũheo njanjo. No ũngĩkorwo ũrohire nda na nĩ wahetwo ya mbere, no ndĩmwĩrire ambe etangĩrĩre, ambe etangĩrĩre atangĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ ũraruta wĩra na arwaru, koguo risk yake nĩ nene, kana hihi wĩra ũrĩa arutaga nĩ exposaga mũno. My advice would be ambe eterere. Yes. Ndĩrenda twambe tũikirie tũgĩcokereria rĩ, twĩna ciũria nyingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩrora. Nĩ tũkũrora nginya he mũndũ tarĩu ũranjĩra ekũrĩa Nakuru City, aranjĩra atĩrĩrĩ, ndaretĩkania nawe tondũ maũndũ marĩa ũroiga marahutia mabũrũri ma rũraya. Wambe ũcokie gĩtanaikĩria nĩgetha ũkaiga atĩrĩrĩ, there is no way people who get cancer there is no way people who get cancer from the sun rays and people who get vitamin D from sun should be treated the same. Akaiga atĩrĩrĩ, COVID is a global thing because white people are the one getting affected most. Why is malaria not global? Ũyũ nĩ mũndũ ũrakararania nawe na ndiũ ũrĩa tũngĩmũkararia because it is just an African thing. Rĩu rĩ, nĩ auga ũhoro wa malaria. Malaria ĩrehagwo nĩ rwagĩ kana kanyamũ karĩa karehaga malaria rĩ, ka protozoa rĩ, gatambagio nĩ rwagĩ, na rwagĩ rũu rĩ nĩ rwagĩ specific rwĩtagwo Aedes species, na rwagĩ rũu rũtambagia malaria ĩyo rĩ, rũkoragwo thĩinĩ wa tropics, thĩinĩ wa Africa, thĩinĩ wa Latin America na Asia. Wathiĩ kũrĩa kwĩ heho rĩ. Rwagĩ rũu rũti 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 rũtisurvivaga. Kwoguo malaria, mũndũ wĩ Europe no arwarire malaria oka gũkũ. Covid rĩ, ĩtambagio na kũhuhia ka, ka virus kau, ũgakahuhia kaingĩra maniũrũ, na maniũrũ mothe kana kanua gothe, cells iria ikoragwo ho ikoragwo na kanyamũ twĩtaga AC2 receptor, ciĩ thĩinĩ wa andũ othe, andũ Kana wĩ airũ, mũthũngũ kana andũ wĩ erũ, na kwoguo ka virus kau, tondũ hau nĩho kenyitagĩrĩra rĩ, karanyita mũndũ wothe. Gagacoka gagĩtamba thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na science, ndũngĩrũa na science. Ta rĩu gũkũ gwitũ Kemri rĩ, nĩ tũraikara tũkĩroraga na tũkarora nginya sequencing ya virus ĩyo ĩratamba gũkũ. Kwoguo COVID-19 nĩ global. Kũrĩ mĩrimũ regional ta yellow fever, for example, no ũmĩoire thĩinĩ wa certain latitude thĩinĩ wa Africa na Latin America na nginya tropics cia kũrĩa Asia rĩ, onakorwo ciĩ thĩinĩ wa region ĩmwe rĩ, yellow fever ndĩonekaga kuo. Kũrĩ mĩrimũ regional, kũrĩ mĩrimũ global. COVID-19 nĩ global. Malaria nĩ regional, depending na kũrĩa ũraikara. Na kwoguo no nyende kwĩra Ũcio ũrakarania na ũcio ũrakarania na science, science Ĩ, ndĩthakagwo nayo. Ndĩthakagwo nayo. Tondũ nĩ research wanjirie, it is research based. Nĩ research based. Hena evidence based. Tuoya kanyamũ karĩa tũraruta iniũrũ rĩ, Sample. twagatwara lab rĩ, nĩ tũkũrora na tuone. Tũngĩrora mũrimũ wa cancer rĩ, still nĩ kũrĩ cancers tũgũciona certain region. For example, toguo aroiga nĩ ũndũ wa riũa rĩ, there are certain cancers tũngĩciona kũrĩa kwĩna riũa gũkĩra kũrĩa gũtarĩ riũa. No cancers ingĩ nacio no global. So mũrimũ no nginya ũrorwo kũringana na ũrĩa ũhana na twĩke kĩndũ twĩtaga epidemiology. Epidemiology nĩ kũrora mũrimũ ũcio ũtambĩte atĩa, ũranyita ũ. Kũrĩ mũrimũ ũnyitaga andũ akũrũ, kũrĩ ũnyitaga ciana, kũrĩ ũnyitaga andũ tondũ nĩ matunguha mũno, kũrĩ science tũthiaga tũrorete o ũguo. COVID-19 Is real. Nĩ global. Na nĩ kĩndũ gĩkuo. Na kĩndũ gĩkuo. Haya, reke twambe tũkire tũgĩcokereria nĩ gũcokia kĩa rĩrĩ kĩa andũ arĩa mena allergy, ciana ciĩna allergy kana mũndũ wĩna allergy ya matumbĩ kana kĩ no athecwo, mũndũ ũrongithia no athecwo na maũndũ macio mangĩ. Tũgĩcokereria tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa njanjo ĩno ya COVID-19, na kĩrĩa ndĩrenda mwĩrore nĩ ũrie ciũria, tondũ ciũria ici nĩkĩo ngũreheire ndagĩtarĩ ũyũ twĩ nake thĩinĩ wa studio. Nĩ virologist. Virologist nĩ andũ arĩa mathomaga ũhoro wa mathomete ũhoro wa virus na ũrĩa njanjo ĩrutaga kũhũrana kana ĩrũaga na mũrimũ wa vaccine kana mũrimũ o wothe ũrĩa ũrehagwo nĩ virus. Tũgĩcokereria tũgũcokia ciũria iria ũrathiĩ na mbere kũrĩa gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ ya SMS 22488. Ũronekana wĩna ihoru mũno. I love you so much. Gũtirĩ thiri ĩtaumbũkaga.